Mwiroreri wa Inoro TV, hihi riria waigua muthi wa Sabasaba wagwetwo niki giukaga meciria-ini maku? Umuthi nyitanira na ithuĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũgĩgũtwara mũciĩ-inĩ kwa Reverend Njoya arĩ ũmwe wa arĩa magĩkoragwo marĩ barabara-inĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na nĩgũtũtarĩria hihi muthi ũyũ rĩ maũririkanaga naki. Hihi rĩ muthi wa Sabasaba ũririkanagwo naki? Muthi wa Sabasaba ũririkanagwo rĩrĩa twathire nĩ mahoya ithu twathiĩte worship twagithie gũtũngana Uhuru Park, twathiĩte All Saints kũhoya Ngai ati aheane ũgarũrũku bũrũri ũyũ, tucoke mumbire wa Kenya nĩ tũrĩa tũmbire, tucoke kwĩyatha ũrĩa atũmbire twĩyatha na agĩtũhe dominion nake Ngai akĩmahe authority, akĩmahe dominion mathage thĩ rĩkũ twĩra gũcokererwo nĩ mumbire witũ ũrĩa Ngai atũrũkire atĩa atũmbire, twacokereirwo nĩguo. Rĩu nayo agency nĩrekaga mũno kũhora tũtigatumia ũhoro ũrĩkũ enjoy ũhoro ũrĩkũ ũcio, no andũ matige kũfocus on atĩ marathiaga mahũrwo nĩgetha andũ maheo punishment kana maherithio. Nĩ magĩrĩire maherithio, ndirarega, no tikĩu tikĩo gĩtũmĩkĩra kĩra tũmaga mathiaga nĩgetha tũtuĩke tũnine ũkora na tweherie mĩkora ĩno tige gũgwata ĩratwatha, tondũ mĩkora ĩno reke ngwĩre nĩ mĩkoroku. Nĩ kiugo mũkora nĩ kuuga mũndũ mũkoroku, nĩ ũguo mũkora mũndũ mũkoroku wĩkoroku ũtarĩ gĩthimi. Reke ngwĩre wakorwo kũrĩ ikonia rĩiyũire ũkoroku nĩ State House. Miaka 35 kuma President Moi etĩkĩrie ũhoro wĩgiĩ multi party politics tũrĩ hata bũrũri. Nĩ kũmũhosta mũhothire gwĩtĩkĩra twahũragwo ijarĩci ciothe na irema rĩngĩ titi twamũtũmire eke guo kuma twabozi Moi gwĩtĩkĩra no twĩyathe-rĩ tũtigwathwo nĩ mũthũngũ akĩmũhũthĩra kana tũtigwathwo nĩwe ũmenye nĩ mũthũngũ wamũhũthagĩra-rĩ. Kenyatta-rĩ aheirwo nĩ mũthũngũ wa Ngeretha 62 million pounds agĩkomberwo nĩgetha akombe ire rũni agũre mĩgũnda ĩrĩa ya thũngũ. Mĩgũnda ĩyo gũtikũiywo yĩtwo mũndũ ũrĩa mũiya nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkomberwo mbeca agũre indo iria iyĩtwo. Ithuĩ Kenya twakombeirwo mbeca nĩ mũthũngũ tũgũre indo iria twekire atĩa mĩgũnda itũ. Niĩ ndarwaga nĩgetha Ngai acoke ngoro-inĩ citũ na mĩoyo-inĩ itũ na maũndũ-inĩ maitũ na mawĩra-inĩ maitũ. Kiumia-inĩ kĩhĩtũku nĩ tũronete kũrarĩ na mĩrũrũngano ya Gen Z ya kũririkana mwaka ũmwe kuma maumĩra barabara-inĩ gũthiĩ gũtetia mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka mũhĩtũku, na kũragĩa hihi na borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku. Rĩtana rĩaku nĩ rĩrĩkũ kana hihi woni waku wĩgemenye na mĩrũrũngano ĩno nĩ ũrĩkũ? Atĩrĩrĩ, rĩu tũrandirwo na maciaro twambe tuone gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma agency mahũrwo gĩtikore. Borithi kũreact na kũmahũra tiguo matigũthiaga makahũrwo, no twahota kũnyita haha maratuĩka abducted, kũiywo, kũnyitwo, kũũragwo, tũnyita ũguo tarĩ guo ũndũ ũrĩa mũnene mũno mũno. Tũriganĩrwo atĩrĩrĩ nĩkĩ makũhũragwo hauma gĩtũmi. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra gĩtũmi kĩu nginya kĩoneke. Ona mangĩnyitwo acio maraũraganire moragwo-rĩ maitũ, ona mangĩnyitwo na maherithio arĩa maraherie-rĩ nĩ twagĩa na kĩrĩa Gen Z makwendaga. Ta njĩra we niĩ arĩa mangĩũraga na mangĩdemengaga tũtangĩonire niĩ constitution-rĩ katiba njerũ-rĩ na tũgĩe na democracy, tũgĩe na multi-party, tũngĩgĩa na icio-rĩ thakame yakwa ngaitĩkĩra ena kĩene. Tũtangĩhonokaga thakame yakwa itĩkagwo thakame ya Jesu kũngĩ na kĩene. Kĩrĩa kĩrĩ na bata nĩ kĩrĩa ũrĩa Jesu akuagĩra nĩ wonekire. Ti wĩra Gen Z atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩrĩ na bata mũno ti ũrĩa arĩa marehia magwĩkwo nĩ kana ũrĩa mekirwo ũru nĩgetha mekwo ũru kana kuona wone maciaro nĩ meka atĩa. Maciaro ma Gen Z kũnyitwo na hinya
tiendo gutwara igotine no wega toko di constitution ni radita ni agiria mahia macio mathie mambere magikago no ikiugo ndo bata muno nithwe wena ni na atu wothe turugane ithuothe Kenya to ensure tikweheri timawi must go tiruto must go tiruto ni athie tutugo twathia tugeke bata witu wari wa kurehe ugaruruku na kweheria mehia na kweheria uratweka gomo na kila twaimĩtwo na right citu ni tuhote ku enjoy gukenera yakike maitu tutakeneire yori ona moi ona Ruto mangethie mathie 10 nitwagea na kira tukuragagirwo ukirora we irema ciaku irio koragwo nacio moko-ini kana mwiri ni wonaga matunda macio ni rona ta hihi Gen Z magakinya handu makenerere mirurungano ino maratabania kio ndagwa tene Gen Z ni maguru guthomithio nimero tigithomo komo thita street-ini tigithomo ni kuroerera right ni kuroerera kihoto kianyu muikare muri human muri andu nditiguo tigithomo murekata mothiete ria muna uthie kugate mwaga mawira ri tigithomo murathi guthomo mara mawira your entitlement nyure ngai amuthondekire muthondeke bururi wa wanyu murenda mugie na opportunity mugie na hinda riu ria gwikatia na gwithokera maundu mugie na nikiwa gucaragia mugie na mweke Gen Z mena right mena kihoto ya kona mweke wa gwituria na kutawira na kwa kapururi na maundu mangi mana magiretio ni uici ugiteke ugite kuombeca iria igithondekete mawira macio igatuka riu maragurwo nacio ati cionka ginya kuheana kanitha-ini magurwo na ginya ciaria magurwo na ki magurwo nacio ndwakibone mbeca iria tuhothete ndona igoti no kuhotha cia kutaira nacio nigetha twake macukuru na mabarabara na mathibitari na twake maundu macio mothe ri igatuika riu irahuthirwo gutugo na kugura kura citu niguo ni wega acha koguo Gen Z iraroera ngiuga kihoto kiao kiao korwo bururi ni urahota kumahe wira murereri wakwa wa Inooro TV ngukihoka ni wathoma maundu meri matatu megemaine na muthio uyu wa Sabasaba ni na ndiri na maundu maingi makuongerera nguga ona ni ngugikara thi ndikirorere uria maundu megukorwo makigariura na handu-ini ha Inooro TV kuma Karinyo Rock Gardens guku ni vet Kajiado ya Rugongo ngetika wacuka wa Kiarie.